they'll Mwaki ayure jamba Jesu murangwa utaka kuhingũrwo nĩ thũ ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu murangwa utaka kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu murangwa utaka kuhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu murangwa utaka kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu murangwa utaka kuhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayure jamba Jesu murangwa utaka kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu murangwa utaka kuhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayure jamba Jesu murangwa utaka kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba
rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokumio. Ndĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo.
kwigera ngero matige ciana igithinika ni kuri andu mareciria no merihirie na kuraga muthuri kana mutumia nigetha andu ao maherithike tiga kwirihiria uru ucio gukorete tiga kwirihiria bare yo wi thiini wayo Ngai witu ni agutamburukia guoko gwake na guoko guko ni gugukinya iguru riaku na gwakinya iguru riaku Ngai ni agukurwirira na ni agukuhotanira eno niyo ndumiriri ria Ngai ekira kanwa-ini gakwa ndimukanie mutige kwirihiria atumia ni matige kwirihiria kuri athuri ni matige kwirihiria kuri atumia aciari tigai kwirihiria kuri ciana tigai kwirihiria kuri aciari rekei tuikare tuiganitwo ni wega wa Ngai tondu riria mundu akinyirirwo ni kwirihiria ni gukorwo akoragwo irite ngoro ni gukorwo akoragwo anyirite mundu ni gukorwo akoragwo agite bata wa mundu ucio roho wa kwirihiria kaingirio thiini waku ni saitani na waingirio thiini waku ni daimono ugakorwo moko maku ni mathatio tondu ni thakame uguita roho wa kwirihiria urwaga thiini wanyu roho wa kwirihiria urothenga thiini waku roho wa kwirihiria uroguthengera we muthuri uyu we mutumia uyu we mwanake uyu we muiretu uyu ni kuri andu matunyitwo indo ciao nyingi no tiga kwirihiria tondu kwina Ngai ugukurihiria na kwi Ngai utamburukitie guoko gwake iguru riaku na iguru ria thu ciaku na ni ehariirie gukuriria ni ehariirie gukurwirira bara na Ngai uyu ni egukuhotanira tiga kuirio ngoro ni undu wa andu aria magwikite uru tiga kuirio ngoro ni muthuri ucio ona korwa kunyaririte miaka yo nyinyi waku yothe tiga kuirio ngoro ni mutumia ucio ona ngoro kwagire gitio na gakunyararithia na gakwagithia gitio mahinda-ini mari mothe tiga kurakara ni mwana ucio tiga kurakara ni mwanake ucio kana muiretu tiga kurakara ni ucio gutunyite mbeca ciaku tiga kurakara ni ucio gutunyite indo ciaku tiga kurakara ni ucio gutunyite mugunda waku tiga kurakara ni ucio ukuherithitie ica ritari ikuhi Ngai witu ni egutamburukia guoko gwake nigetha kurwirire tondu we wi mundu wa Ngai Mufilisti ririkana ni uthu mari na Ngai na ni uthu mari na kigongona kia Ngai waya gukorwo uherithagio kana ukaherithika ni tondu wa kigongona kiria gi thiini waku no ni ngutia Ngai wa iguru Ngai uyu tari hindi acenjagia kana akagaruruka Ngai uyu ikarire gite gio thingu na gio theru uyu urariria ngoro yaku muthenya wa umuthi uyu urariria ngoro yakwa muthenya wa umuthi na kanjira ndige guthethuka na ndikae kuirio ngoro ni undu ndikae kwirihiria njirite ngoro ni atamburukitie guoko gwake iguru riaku na Ngai uyu ni egukuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu ati ningatamburukiria Afilisti guoko gwakwa Ngai ni agatamburukiria thu ciaku guoko gwake na guoko kwa Ngai witu kwihinya na tikuonju Jehova arokuririkana na gwike maundu mega Ngai uyu arokuhotanira na gutoraniria mundu na mori wa ithe witu no menye guoko kwa Ngai kwi iguru ria thu ciaku na nikio Gideoni eririo nake ni Ngai akirwo Gideoni andu aria urathie gukora na andu aria ni andu akwa na ni ndimaneanite moko-ini maku onawe uri mundu wakwa Gideoni uguo ndukaigue thina na ndukae gutangika tondu guoko kwa Ngai kuri iguru ria thu iyo yaku guoko kwa Ngai kuri andu acio makwagithagia thayu ni kuri mundu ukiraga rucini akienda nigetha wage thayu ni kuri mundu ukagira rucini gugakia gugatuka o agietha gwika maundu ma gukwagithia thayu ndukae kurwo ni hinya ndukae kwaga gikeno menya Afilisti mehiteirwo ni Mwathani Ngai akiuga guoko gwake kuri iguru ria Afilisti naguo hinya no torania wa Ngai witu ukionekana na thayu ukionekana iguru ria Muisiraeli kuruwirirwo ni Ngai iguru ria Muisiraeli kuhotanirwo ni Ngai onawe ni ukuhotanirwo muthenya wa umuthi ni mundu ukubutithitie wira ndukae kwirihiria ni mundu utumite mwanake waku age kuingira thukuru kana muiretu tiga kwirihiria ni mundu utumite muthuri waku abutwo wira kana mutumia waku ndukae kwirihiria undu guoko kwa Ngai witu kuri iguru ria mundu ucio ugwikithitie maundu moru ucio kugerithitie ngero ni muthuri waku woragiirwo wira-ini ni mutumia waku woragiirwo barabara agithie tiga kumaka no tige kwirihiria menya guoko kwa Ngai ni kwambatirite iguru ria Afilisti ariothe mana tugera ngero na ariothe mana tuiguithia uru na ariothe gutari hindi Ngai witu atari manyitukia na moko make
tiga kũrwo nĩ hinya. Roho Mũtheru wa Ngai arakwarĩria na mũgambo mũnene, tiga kũrwo nĩ hinya, tiga kwaga thayũ, tiga kwaga gĩkeno, na mũndũ wothe gwĩkĩte ũndũ ũtagĩrĩire nĩ ndagũkania ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, tiga kwĩrĩhĩria. Na igũrũ rĩa maũndũ macio ndũkanae gwĩciria kuoya mũkwa wĩite, ndũkanae gwĩciria kwĩruta muoyo. Muoyo nĩ wa Ngai, muoyo ti wocio mũikaranagia nake, muoyo ti wocio gwĩkĩte maũndũ moru, muoyo ti wocio ũrakũgereria ruo-inĩ, tiga kwĩruta muoyo. Atumia aingĩ nĩ mareruta muoyo nĩ tondũ wa athuri, athuri aingĩ nĩ mareruta muoyo nĩ tondũ wa atumia. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ arĩa wĩtongoreirie gũtirĩ hĩndĩ mekũhotwo, arĩa wĩtongoreirie gũtirĩ hĩndĩ mekũrwo nĩ hinya, tondũ mũgambo nĩ wamakinyĩrĩra. We wĩ rumu yaku wĩhingĩrĩte nĩ tondũ wa ruo rwa ngoro na meciria, nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa ũgerithĩirio, rwĩ ruo na rũrĩ mathĩna maingĩ. Ndũgecirie kwĩgera ngero, ndũgecirie kwĩruta muoyo, ndũgecirie kwĩyũraga, na ndũgecirie kwĩrĩhĩria kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkũgerithĩirie thĩna-inĩ. Ngai ũyũ arokũririkana, na Ngai ũyũ arogwĩka maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũkĩnyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na arĩa othe tũranyitanĩra nao mwena-inĩ wa channel yakwa ya YouTube. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai aririkane aruti othe a wĩra a Jambo Radio. Tũgĩthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, nĩngatambũrũkĩria Afilisti guoko gwakwa, nao Akerethi ndĩmahukie biũ, ona ninũkie matigari ma andũ arĩa matũũraga hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Mwathani arogocwo. Ũrĩrai marakara ma Ngai, ũrĩrai marakara morĩ ũrĩ hinya, ũrĩrai marakara morĩ ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, ũrĩa ũtarĩ wahotwo nĩ mũndũ, ũrĩa ũtarĩ wahotwo nĩ athamaki a thĩ. Akerithi Ngai aroiga nĩ akamahukia, ona ninũkie matigari ma andũ arĩa matũũraga hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Hũgũrũrũ-inĩ cia iria nĩ kuuga atĩa? Andũ arĩa maikaraga maica mega, andũ arĩa monekaga ta maraikara maica mahoreru. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli yugĩte hariri-inĩ cia iria, kũndũ kũrĩa kũrĩ rũhuho rwega, kũndũ kũrĩa kũrĩ heho njega, kũu wonekaga ta gũtarĩ ihoru rĩngĩkora andũ. Ngai nĩegũkora nginya acio marĩ ikeno-inĩ, Ngai nĩegũkora nginya acio marĩ ruo-inĩ, arĩa makwagithĩtie thayũ, na o kũu no kuo mekũrutũrũrwo marĩ. Ngai ũyũ nĩ akũririkane, Ngai ũyũ nĩ agũtoranĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ndũkagĩe na roho wa kwĩrĩhĩria, ndũkagĩe na roho wa kwĩyũrĩria, ndũkagĩe na roho ona ũrĩkũ mũũru wa kuona ta Ngai agũtiganĩirie. Ngai ũyũ ndagũtiganĩirie. Ririkana mahinda marĩa Ngai witũ anatwarana na andũ ake ndarĩ amatiganĩria. Ririkana mahinda marĩa Ngai anehĩta mĩhĩtwa mĩrũmu ya mũhĩrĩga wa Isiraeli. Ngai nĩ kũmenda akoragwo amendete. We nĩwe Ngai athurĩte wĩ mũhĩrĩga wa Isiraeli mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩwe ũkũrũĩrĩrwo kũrĩ Mũfilisti. Mũfilisti waku nĩ ũĩ nĩ ũrĩkũ? Ũyũ Ngai aroiga nĩ agũtambũrũkĩria guoko nĩgetha mũnyitũkie nĩ tondũ wa ruo rũrĩa anakũgereria thĩinĩ wa ruo. Ngai witũ arokũhotanĩra, na Ngai witũ aroreka ũmenye na ũtaũkwo atĩ ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyũrĩria, ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyũrĩria, ti ihinda rĩa kwĩrĩhĩria, no nĩ ihinda rĩa gweterera guoko kwa Ngai gũtambũrũka igũrũ rĩa Mũfilisti, nĩgetha Ngai amwĩnyitĩrĩre arĩ we, nĩgetha Ngai akũrĩhĩrie arĩ we. Nĩ kũrĩ andũ manatunywo indo ciao, nĩ kũrĩ andũ manatunywo mĩgũnda, kũrĩ andũ manatunywo maploti mao, kũrĩ andũ matunyĩtwo mbeca ciao, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ rĩrĩ ti ihinda rĩaku rĩa kwĩrĩhĩria. Maũndũ mothe rekei tũmatigĩre Mwathani, nĩgetha Mũfilisti atambũrũkĩrio guoko kwa Ngai. Ngai ũyũ atũrĩhĩrie na atũrũĩrĩre. Nĩ njũĩ wanagererio ruo-inĩ nĩ mũndũ, nĩ njũĩ wanagererio thĩna-inĩ nĩ mũndũ, nĩ njũĩ wanakinyio handũ kona-inĩ ũkaigua nginya to ngĩita ona kana to ngĩgũrũka, nĩguo kiugo kĩrĩa andũ mahũthagĩra. Nĩ njũĩ wanakinya mũthia ũkona maũndũ mothe nĩ makũgarũrũkĩte, nĩ njũĩ wananyũrũrio, nĩ njũĩ wanathirĩkio, no ndũkae kwĩrĩhĩria. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, guoko kwa Ngai wa igũrũ kwĩ wĩra-inĩ, na gũtambũrũkĩirio Mũfilisti ũyũ nyariraga Mũisiraeli, ũyũ ũkagĩrĩra Mũisiraeli, gũtambũrũkĩirio Mũfilisti ũyũ mũhoi wa mĩhianano,
oyo wendaga kugwithia na guthahia wira wa Ngai guoko kwa Ngai kuri iguru ria Mufilisti nigetha Ngai arwirire mundu uria wi wake muru na mwari wa ithe witu Ngai uyu arokuririkana Ngai uyu arogutoraniria Ngai uyu arotoraniria ngoro yaku arotoraniria meciria maku athuri na atumia na anake na iretu na ciana thikiririai riri ti ihinda ria kwirihiria riri ni ihinda ria kwenyihiria Ngai nigetha guoko kwa Ngai gutamburuke iguru ria thu citu guoko kwa Ngai kuonekane iguru ria thu citu guoko kwa Ngai kugia iguru ria thu citu guoko kwa Ngai kurute wira iguru ria thu citu Jehova munene wa ita arokuririkana na arokuhotanira na Ngai uyu arokwaramiria mihaka na arweka maundu manene iguru ria maundu mothe mandiko makoiga atia thiini wa kamuraini ga 17 na twe thiini wa ibuku ria Ezekieli 25 thiini wa kamuraini ga 17 na turanyitanira nawe mitambo-ini ya Jambo Radio na tukanyitanira nawe mitambo-ini ya YouTube yakwa tukanyitanira nawe mitambo-ini ya Facebook na tuhetwo platform ino ni Jambo Radio tithui ni kuheo tuhetwo Ngai agaturora tuna ritho ria tha na tukoiga Ngai amurathime na mwike wega ni tondu wa kanya gaka tumutuhete ta Theophilus Church nigetha twarie mugambo wa Ngai kigo kia Ngai gikoiga atiriri thiini wa kamuraini ga 17 Ezekiel 25:17 na ningerihiria inene hario na ndimaruithie na mathuguta manene magumano mwathani arogocwo andu aya nimegukumwo ni Ngai thu citu ni igukumwo ni Ngai tiga gucikuma nigetha Ngai arute wira tiga gukuma muthuri ucio ona ari murata waku agarurukiria gitwika thu tiga kumukuma tiga gukuma mwana ucio tiga gukuma mutumia ucio tiga gukuma mundu ucio murata ucio murutaga wira nake ni tondu woria gwikite giconoko ni tondu woria kite maundu methoni ni kuri Ngai urakumana eheria gikumano thiini waku wetererio kumanirwo ni Ngai tondu ikuma ria Ngai ni riri hinya ikumana ria Ngai ni riri uhoti ikumana ria Ngai ni rithegeaga na ni ritheremaga no ria kuri guthirirwo hau murango-ini ucio eterera muru na mwari wa ithe witu ukumiro aria makuiguithagia ruo ni Ngai ukumiro aria maguthirikagia ni Ngai ukumiro aria manyararaga wira wa Ngai ni Ngai no ndukae kumakuma na ndukae kumeka uru Ngai witu aromuririkana mandiko makoiga Ngai oigite ningerihiria inene hario na ningerihiria riruo na ndimaruithie na mathuguta manene na ngumano ndugathie kuruithia thu yaku ndugathie kwiyuriria reke Ngai uyu amaruithie tondu eguthie hario na mathuguta tondu tiwe manyararite ni Ngai uria wendete manyararite kigongona kia Ngai muthikiririe na munjigue inyuothe o haria mundu ari roho wa kwirihiria uigethi roho wa kwirihiria roho wa kwiyuriria uigethi ona ungikorwo wina ndoto no nyitite na moko guo ati wathie kuhura thu yaku Ngai ndangikuriria tondu wina njuguma meigethi na wambararia moko maku na iguru wire Ngai Jehova we nowe ui kana no udoranirie kuri thu ciakwa we nowe ungihota kudoraniria kuri aria matuikite amuku akwa Ngai ni egukuruirira Ngai ni egukuhotanira Ngai ni egugwika maundu ma bata Ngai ni eguguthikiriria na mathaithana maku ni makinyite kwi Ngai maithori maria uitite Ngai ni amonete ruo ruru rwi thiini wa ngoro yaku Ngai ni aruonete na ni rukinyiriire Jehova Ngai na nikio tondu ruo ruru ni rukinyite aragukania agakwira ndugathie kwiyuriria ejira ni gukaroka ndugathie kwiruirira ejira ni gukaroka ndukae kurumana tondu mwene wira ejira ni gukaroka na guoko gwake ihinda riri gugutamburukira thu citu Jehova we tondu wi bara ni gukoroka ni ngwetereire ni njetereire ngumano yaku
ukindwirira kuri aria mari muku na kiugo giaku, ukiroa kuri aria mari muku na kigongona giaku. Tamburukia moko maku Ngai wigocithie. Athuria ni magerete ruo-ini, athuria ni magerete mathina-ini, atumia ni magerete maundu-ini maritu. Ona ngi Ngai wakwa Mwathani wakwa mokaga wabici, ona makarutaga mikwa ya kwiyuraga, makarutaga ndawa cia kunyua. No ngamera ti ihinda ria kwiruta muoyo, ti ihinda ria kwiyuraga, no ni ihinda ria gukiririria. Ruo ruu ugeritheirio thiini wa ruo, guoko kwa Jehova kuri iguru rwa thu iyo yaku. Ruo ruru rwina ruo ni rukinyireire Jehova Ngai. Kuri ungi urokitia murairwo nyumba ni tondu ni muthuri wake ni agikua na ni agitigwo na twana twiri, ndui kuri guturoria. No ndiramwira ti ihinda ria kwigera ngero, ona ni aragurite nginya ndawa cia ciana. Ndiramwira ti ihinda cia ciana ici kunyua ndawa, ti ihinda riaku kwigera ngero. Jehova Ngai guoko gwake kuri hinya ti kuonju, na kuri iguru rwa thu ciaku, kuri iguru ria thu ciaku, guoko kwa Ngai kuri iguru. Ndiramwira murumo wa itho itu tiga kumaka, tiga kuigua wina thina, tiga kurwo ni hinya, tiga kwaga thayu, tiga kumaka. Ici ciana ni iguthoma. Ndiramwirire kiugo giki, ici ciana ti mahiga cigireirwo, ici ni igukora ciirorerwo ni thi, ni igukora ciirorerwo ni bururi, ni ikuhotanirwo ni Ngai. Na kuoguo kwa Ngai gutire hindi gukwehera iguru ria thu ya ciana ici. Ruo ruru wina ruo, thina uyu wina guo, tiga kumaka muru na mwaru wa ithe witu. Ngai ni egukuhotanira, Ngai uyu ni egukurubirira, na Ngai uyu ni akuiguiriire tha. Kiugo kia Ngai kiroiga ati Ngai ekumaruithia na mathuguta manene ma ngumano. Oguo ni guthigithanio meguthigithanio, ni kuri megukumwo na ikuo matehariirie, ni kuri megukumwo na ikuo cia heart attack, ni kuri megukumwo na ikuo cia mitino ya barabara. Mundu akaguthwo nginya ni baithikiri na agakua, tondu ni gikuo kia Ngai gia kurekerio bara ni Ngai. Ukarigwo mundu ucio akua atia, no koiga no ngoimana riake. Urirai marakara ma Ngai, na ruo ruu wina ruo wetekere Ngai witu akurubirire, na uige ndoto no thi, uige indo ciothe cia mbara thi, weterere Ngai akuhotanire. Muno na mwaru wa ithe witu ndaguthaitha, riri ti ihinda ria kuoya indo cia kwigera ngero, riri ti ihinda ria kwiruta muoyo, riri ti ihinda ria kwiyananga, riri ti ihinda ria kuraga ciana. Marakara macio wina motiga, ruo ruu wina ruo ruige thi, weterere Ngai wa uhotani. Ngai ugukuma thu ino, Ngai ugukuma ruo ruru, Ngai ugukweheria kioho-ini giki, Ngai ugutuma uthereme, na Ngai ugutuma uthie na mbere na maundu mega iguru ria muturire waku. Ukeriraga na ni makorwo ni ndeyuragire, maundu maya ciana ciakwa itingirona. Ona we wi murathime, ciana icio ciaku ni ndathime. Ruo ruu wina ruo rwa ciana, ruo ruu wina ruo rwa muthuri, ruo ruu wina ruo rwa mutumia, ruo ruu wina ruo rwa kifamily, ruo ruu ruothe wina ruo rwa mundu ukubutithitie wira, ruige thi mundu na mwari wa ithe witu, tondu guoko kwa Ngai kuri iguru ria thu yaku. Mwathani arogocwo. Maandiko makoiga atiriri, nao ni makamenya ati nie ni nie Jehova hindi ria ngeriheria hario. Mwathani arogocwo. Andu no mekumenya Ngai witu ni Ngai wa uhotani. Thino no ikumenya Ngai wakwa ni Ngai, thino no ikumenya Ngai waku ni Ngai, thino no ikumenya Ngai waku ni Ngai. Muthuri uyu, we mutumia uyu, mwanake na muiretu, eterera, kiririria, ruo reke rukuria na thiini, no Ngai arokuhereria ruo ruru. Gutire mundu wari na ruo ta mundu ugwitwo Daudi, ni aramenya maguta ni maitikire, no Saulu no kumugia, Saulu no kumuthinikania, Saulu no kumutengeria, Saulu no kumwetha nigetha amurage. Nginya na kwihinde ikagia matimo, kiugo kia Ngai kiugaga rigathecithania nguo ya Daudi na ruthingo. Erireirie guthecithania Daudi na ruthingo, no gutiakinyereire. Gikuo kia Daudi gitiakinyereire ataikareire giti gia uthamaki. Onawe gikuo giaku gitigukinyio ni ndawa, gitigukinyio ni muhindo, gitigukinyio ni undu ona uriku, ni tondu wa ruo ruria uragerera thiini wa ruo. Gutiramakania Mufilisti waku ni uriku, gutiramakania Saulu waku ni uriku, no ni Ngai ni egutigirira maundu mothe ni maikara wega, na Ngai uyu wa gwikia maundu mega motugi, Ngai uyu wa gutoraniria na kuhotanire. Thayu na gikeno irogia iguru riaku, urogia na hinya wa Ngai. Thu yaku ndigukuraga, thu yaku ndigukunina.
tiga kwĩrĩhĩria tondũ guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ nigetha kũrĩhĩrie kũrĩ thũ ciaku. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa kiugo. Nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ Mwathani nĩ watũkania tũtikae kwĩrĩhĩria. Nĩ twaigua na nĩ twetĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera ngoro ici ithinĩkanĩtio, ndahoera ngoro ici ciĩna ruo, Mwathani marute kĩoho-inĩ gĩkĩ no merekerie wega wa matu-inĩ nigetha magĩe na thayũ, nigetha ngoro ciao igĩe na gĩkeno, nigetha meciria mao matige gũteng'era mũthenya na ũtukũ. Jehova wĩgocithie moko-inĩ ma andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ matua ndatua ma gũtigana na mehia na mawaganu. Ndatua matua ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Honokia nigetha ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndatua matua ma gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ waya mahonoka, ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Marĩithie Ngai ũmatungate na ũmamenyerere, na ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nigetha marutage na akamathomithia maũndũ marĩa me hitho-inĩ cia ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reke tũhoe nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte. We wĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ nĩ mũrimũ, we wĩ gĩtanda-inĩ kĩa mũciĩ nĩ mũrimũ na ndũrahota kwĩgarũra kana gwĩka ũndũ, ndaria kũhona igũrũ rĩaku. We wĩ macini-inĩ, we Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, njohorera athuri aya me itanda-inĩ cia mĩrimũ, njohorera atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ nĩ tondũ wa ruo rwa mwĩrĩ, ndaria kũhona. Ona aya marĩ mĩciĩ-inĩ maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ndaria kũhona we mũrĩithi mwega nigetha wĩgocithie na wĩonanie. Naguo wega waku reke ũigane andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Ke tũhoe nĩ tondũ wa mawĩra manyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma moko manyu. Moko manyu matikũhunithia, moko manyu matikũhurunja, moko manyu nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ mawĩra-inĩ ona arĩa marĩ biacara-inĩ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, Ngai marĩithio matungate. Ndikũriganĩrwo nĩ kũnenganĩra arĩa matarĩ mawĩra na nĩ merirĩirie kũgĩa na mawĩra. We mũhingũri wa mĩrango, hingũra mĩrango yothe Mwathani mũigua tha. Ũhe athuri aya mawĩra na atumia na anake na airĩtu arĩa merirĩirie mawĩra. Ndaria kĩrathimo na ndũkareke andũ a mastrain kana mastrago Mwathani. Reke wega waku maigane na kiugo gĩaku kĩmaigane. Arĩa merirĩirie biacara marathimĩre, arĩa methete wĩra makambuni-inĩ na wabici-inĩ, Jehova maririkane no meke wega. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanengera na mĩtambo ya Jambo Radio moko-inĩ maku. Ndanengera na andũ othe arĩa Ngai kĩgongona kĩama manyitagĩrĩra redio ĩno moko-inĩ maku. Ndanengera na andũ arĩa othe marutaga wĩra kuo, ndamanengera na moko-inĩ maku. Maririkane Mwathani arĩa othe matũhunjagĩria kiugo gĩaku, arĩa othe marutanaga ũrutani umanĩte na kũrĩ we, ũrutani ũtarĩ wa matũhũhũ. Jehova ndamaiga moko-inĩ maku. Marĩithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matungate nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Aruti a wĩra Jambo Radio ndamaiga moko-inĩ maku. Ngai witũ maririkane. Ndanengera na andũ aya ũhete YouTube-inĩ, ona arĩa wahe Facebook-inĩ, ona arĩa othe marathikĩrĩria thĩinĩ wa Theophilus TV, ona arĩa marerorera, ona arĩa marathikĩrĩria thĩinĩ wa Theophilus FM. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio mwene thayũ. Ndehitha harĩwe Mwathani handũ itegũkinyĩrĩka nĩ thũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Ngai amwĩke maũndũ mega. Amen. Thank you so much, Bishop.
mwambo atumwo ikumi na eri hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba returwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akirengwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba atere yaohirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Zebedi aregithirio mutwe na ruhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Aridora mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
twakwinyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki, wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũthingu na wĩ Ngai mũigua tha. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ ũthambie na ũtherie na ũhotanĩre wĩra-inĩ ũyũ ũhete na ũkaũnjĩhokera moko-inĩ makwa. Reke ndĩũrute na meciria maku nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Reke ndĩũrute na roho waku mũtheru ũrĩa tũtigĩire nĩgetha atuĩke mũtũteithia, nĩgetha ahithũrie maũndũ marĩa mothe mahithe nĩ Saitani. Reke Ngai kĩgongona kĩa ma ndĩũrute na wendo mũingĩ wa ngoro nĩ tondũ we nĩwe ũrekagĩrĩria na nĩwe ũheanaga. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũgomithanĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. No tũgomithanĩtie ho nĩ tondũ nĩ ũtũthurĩte na ũgatwamũra ona ũgatwĩhokera wĩra ũyũ. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli, kĩgongona kĩrĩa kĩohoraga andũ kuma ũkombo-inĩ. Nĩ thengio we Ngai mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kĩgongona gĩkĩ. Tũtigithũkanie na ũru wothe ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno Mwathani, no tũtigithũkanie na mawaganu ma mĩthemba yothe, nĩ tondũ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kwambararia rĩtwa rĩaku na kũrĩgoca na kũrĩtĩa na kũrĩkumia. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrũgama njĩra-inĩ ciaku. Ona twakinyanĩra tũtiagĩrĩire gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ona gwakinyanĩra tũtikinyanĩrĩtie ithimi Jehova tũiguĩrĩre tha. Reke twĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũmenyereri mwega. Jesũ kĩgongona gĩtheru mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ. Ndanaigĩra na athuri aya moko-inĩ maku, ona atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri ma kũraihu. Ndametĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jesũ kĩgongona gĩtheru. Twahoya kũhithwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na gũtugwo nĩwe. Jesũ kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa ma, twĩ moko-inĩ maku. Nĩwe twahoya we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũthikagĩrĩria. Ndũnogagio nĩ ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma mũthamaki wa thamaki. Ndũiragio ngoro nĩ ithuĩ Jesũ kĩgongona gĩtheru tũgĩgwĩta na tũgĩgũthaitha na ma na roho. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa roho mũtheru. Ndagĩathĩrĩria Ngai kĩgongona kĩa ma ũtugi waku na ũnene waku, hinya wa kuohora ona hinya wa gũthambia na gũtheria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Kĩgongona gĩkĩ nĩ ũkĩũĩ Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete no kĩenjete harĩ na gĩtũmi. Nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ weyaga gĩthima gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩwe woyaga gĩthima gĩa kũnyuo nĩ andũ aku nĩgetha mohorerwo ho. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ nĩ ũtũhete meciria mega ona ũgatũhe ngoro njega ona ũgatũhe mĩĩrĩ mĩega ya gũgũtungata na gũkũgathĩrĩria mũno. Mĩtherie no mĩamũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ũtugi. Mĩkĩre itũ ya maũndũ Ngai kĩgongona kĩa ma ndĩhanaine na yaku. Mũrutĩre witũ wa wĩra ndũhanaine na waku. Nĩ gũtũteithia tũteithagia, nĩ kũroka ũrokaga rũcinĩ gũtũgũthagũtha na gũtwarahũra. Ũtũteithie na ũtwarĩrie mũthamaki wa thamaki. Tũhe matũ ma kũigua nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhe matũ ma gũgũthikĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Jesũ mũthamaki wa thamaki, thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ wega Ngai mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ici na ndagĩka-inĩ ĩno, maũndũ marĩa tũgwĩka nĩ maku makũgocithie. Maũndũ marĩa tũkwaria nĩ maku magũtĩithie. Ciugo iria tũkũigua ciumanĩte na kuma kũrĩ ibuku rĩaku itheru na kũrĩ roho waku mũtheru agĩtũruta na agĩtũtara ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka na gũikara. Tũhe matũ ma kũigua, tũhe maitho ma kuona, tũhe ngoro njeroro ta nyama na nĩgetha ciugo ciaku theru cione ũikaro thĩinĩ witũ.
tweiga hariwe tumenyete we niwe Ngai witu, we niwe thayo witu na niwe gikeno gitu, we niwe uhotani witu, we niwe utonga witu munene, we niwe mwihoko witu maundu-ini mothe, niwe twirigireire utunyite moko, na niwe gaine na utugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo muno, ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Hinya wa Ngai witu urokorwo uri iguru riaku, na thayo wa Ngai witu urokorwo uri iguru riaku. Mwihoko wa Ngai witu ni munene, ona hinya wa Ngai witu ni munene. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩho na ndĩna thayo wa Ngai, ngahonokio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngahonokio ũhonokio-inĩ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, na ngakena nĩ kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ njũĩ wĩna thayo na wĩna gĩkeno, na wĩna hinya wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Tũra ũmenyereire kiugo kĩa Ngai, tũra ũmenyereire maathani ma Ngai 10, tũra ũmenyereire ũhonokio ũrĩa Ngai witũ akũhonoketie naguo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũmenyerera, Ngai nĩ egũkũhotanĩra, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Mwathani arogocwo mũno. Thayo na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe nawe, na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe nawe. Hinya wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai, na hinya wa kwĩhokeka umaga kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ mawĩra-inĩ, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ mĩciĩ, o harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai, na ũigue wĩ mũthure na wĩ mwamũre, na ũigue wĩna gĩkeno kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ Jeremia 7, na nĩ tũthiĩte wega, no ngwenda tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ka 30 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Na Jeremia 30 ni 891. Bwana asifiwe sana, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũthome. Nĩ ũndũ ciana cia Juda nĩ ciĩkĩte maũndũ moru ikĩonagwo nĩ niĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ciana cia Juda nĩ ciĩkĩte maũndũ moru ikĩonagwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ rĩrĩ, mĩhianano yao ĩrĩa ĩrĩ thahu-rĩ, mamĩkĩrĩte o kũu nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, magakĩmĩthahia. Bwana asifiwe sana. Ciana ici cia Juda nĩ ciana cia thamaki wa matu-inĩ, no Ngai nĩ arakarĩte nĩcio nĩ tondũ wa ciana ici kwĩhoka mĩhianano, nĩ tondũ wa ciana ici kuoya mĩhianano cikamĩingĩria thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Nyũmba ya Ngai nĩ thahu, nyũmba cia Ngai nĩ thahu. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo wonaga nyũmba cia Ngai ona itingĩigua thĩna na itingĩigua thithi ona kũingĩria cimba thĩinĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ ti Ngai wa arĩa akuũ, nĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Matiguaga thĩna.
tondu kigongona ni giathahire na gitikoragwo na presence ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nyumba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova nĩ thahĩtio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Nĩ twanona na nĩ twanaigua ona kũngĩ manaingĩrio nĩgetha mahoerwo mariũke gũthahia kĩgongona kĩa Jehova. Nĩ tondũ wa athĩnjĩri Ngai kwĩrigwo na kwaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Mwathani aroneneha mũno. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Athamaki wa 2:23 na nĩngwenda tũrore hau. Bwana asifiwe sana. Athamaki 23 kamũra-inĩ ga 10 no tũkwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 9 nĩgetha ũnyite. Athamaki tuhumburie hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Athamaki wa 2 23:10 mwakinya ho mũnjĩre na muge ya meni. Yes, twambĩrĩrie 9. Ona reke twambĩrĩrie 8. Nake agĩkĩruta athĩnjĩri Ngai othe matũũra-inĩ ma Juda, onamo matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru marĩa athĩnjĩri Ngai macinagĩra ũbumba, akĩmathũkia. Akĩmagwatia thahu kuma Geba nginya Obelishiba. Ona agĩtharia matĩri marĩa marĩ mĩrango-inĩ ya itonyero rĩa kĩhingo kĩa Joshua. Ndiũĩ kana nĩ ũkũririkana rũgano rwa kĩhingo kĩa Joshua. Bwana asifiwe sana. Mũnene wa itũũra. O matĩri-inĩ macio marĩ mwena wa ũmotho mũndũ agĩtonya itũũra thĩinĩ. No rĩrĩ, athĩnjĩri Ngai acio a kũu matĩri-inĩ matiambataga kĩgongona-inĩ kĩa Jehova kũu Jerusalemu. No rĩrĩ, mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩimbie mamĩrĩaga me thĩinĩ wa ariũ a ithe wao. Ũguo nĩ ta kwĩhithania mehithanagia. Ningĩ agĩthũkia Tofeti kũu gĩtuamba-inĩ gĩa ciana cia Hinomu. Agĩkũgwatia thahu nĩgetha gũtikanacoke kũgĩa mũndũ ona ũmwe ũkũhĩtũkithĩria mũrũwe ona kana mwarĩ mwaki-inĩ nĩguo aheo Moleku. Haha nĩ tũgũcira ariũ na ithe witũ, na kĩo tũmanyambĩrĩrie tene tondũ haha twĩna cira nawe. Nĩ tondũ wa ariũ anyu, nĩ tondũ wa arĩ anyu mahĩtũkithagĩrio mwaki-inĩ ũyũ nĩgetha maheo Moleku. Tareke tũcoke na harĩ na ndũkahumbĩre ibuku rĩu rĩa Athamaki, na tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 10. Athamaki wa 2 23:10. 2 Kings chapter 23 verse 10. Ningĩ agĩthũkia Tofeti kũu gĩtuamba-inĩ gĩa ciana cia Hinomu. Agĩkũgwatia thahu nĩgetha gũtikanacoke kũgĩa mũndũ ona ũmwe ũkũhĩtũkithĩria mũrũwe ona kana mwarĩ mwaki-inĩ nĩguo aheo Moleku. Hau nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũcoka tũingĩre kamũra-inĩ ga 11 no ti ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Ndũkae kũhumbĩra hau thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Athamaki. Rĩu nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 7 kamũra-inĩ ka 30 na nĩ twathoma nĩgetha tũnyite
uria ndirenda kuga tukiingira thiini wa kamuraini ga 31 riu twi thiini wa ibuku ria Jeremia 7:31 ona ningi nimakite matiri ma kundu gutugiru ma Tofethi o kuu gituamba-ini kia muru wa Hinomu niguo macinagire ariu ao na airitu ao na mwaki kuo niguo undu ucio ni uria itathanire wikwo ona kana ukiingia ngoro. Bwana asifiwe sana. Ni undu uria Jehova Ngai atathanire ona kana ukimugia ngoro-ini yake. Hinya wa kigongona ni wagite ariu na arithe witu tondu magongona maria turarutira nginya ciana ti Ngai wathanite tumarutire. Ngai ni aguritie ona thiini wa bururi wa Kenya ona thiini wa mabururi maria mangi no andu matirataukwo na matiramenya. Ni kuri na igongona ira sacrifice wanake na oiritu thiini wa nyumba-ini ya Ngai no uguo tiguo Jehova athanite gwikwo. Uguo tiguo Ngai wa iguru athanite andu mekwo. Kundu kuingi oiritu ni uthiriire kigongona-ini, kundu kuingi wanake ni uthiriire kigongona-ini. Uthingu wa oiritu ni wagite kuonekana kigongona-ini kia Ngai. Uthingu wa wanake aitu ni wagite kuonekana kigongona-ini kia Ngai. Na kiria umuthi uyu kigongona kirageria kurwa nakio na uthikiririe wega na unjigue ni uiritu. Uthingu wa oiritu ukageria kurwa naguo uria wihokete Ngai. Uragererio magongona-ini mandu maretua athinjiri Ngai, mandu maretua andu mamuritwo no makamagerithiria ruo-ini na mathina-ini matiganite. Mwathani arogocwo. Ingiaga kwaria undu uria wiho no ngorwo ngihitia, ndingihuthika ta coro wa muhuhi. Mwathani arogocwo. Na no nyende kuhuthika muturire uria ngutura thi na mahinda maria ngutura thi ta coro wa muhuhi. We muiritu ri uiritu waku wathiriire ku? Wathiriire kanitha-ini kwanyu? Wathire nao? Wathire na senior pastor? Wathire na assistant pastor? Bwana asifiwe sana. No kigongona gikiaga kurumirira uthingu wa uiritu. Wewe mwanake ri gathirange ri wanake waku wathiriire ku? Wanake waku wathiriire kigongona-ini kia Ngai. Kigongona gikiaga kugitira mwanake gathirange, mwanake gathirange akirekererio moko-ini ma atumia akuru. Mairitu aria mari kuu kanitha-ini angi ao marutite mahu na marutite magongona methithi muno. Angi ao gugituika ni maroterwo mekuhikia ng'ania ari cover up ya kugeria gukaba muiritu uria urahikio ni mwanake uyu uraroterwo. Marari na assistant pastor, marari na senior pastor, na senior pastor na assistant pastor na apostle na bishop na reverend nio marite uiritu wa kigongona ugathira. Uguo Jehova Ngai ndaraciarirwo marigithathi. Ugakorwo uthingu uria wikuo thiini wa makanitha-ini ni uthingu wa ndawa. Mwathani arogocwo. Gutire muiritu gathirange kanitha-ini, gutire mwanake gathirange kanitha-ini tondu uthingu uria wikuo ni uthingu wa kwihithania, ni uthingu wa ndawa. Bwana asifiwe sana. No gakoraga uthingu ucio wa ndawa niguo uhetwo wira wa gukuya
arĩ gĩkeno kĩa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, no Ngai ndarĩ kuo, na Ngai ũguo tiguo athanĩte. Mwathani arogocwo. Ongorwo he kĩndũ kĩgongona kĩambĩte kũraga tũtekũmenya na tũtegũtaũkwo nĩ marigithathi thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũkoraga airĩtu a yuthi na anake a yuthi magĩa nda, moko marĩa maitaga thakame na marĩa mamaheaga mbeca cia kũruta mahu na kũruta nda nĩ atungatĩri. Na mbeca icio ciumĩte harĩa ithandũkũ-inĩ rĩa sadaka, tondũ mũtungatĩri ndakĩrĩ handũ hangĩ araruta mbeca. Mwathani arogocwo. Arĩhwo ngiri ciake 4 kana 5 akanengera mwarĩ wa ithe witũ, thiĩ ũrute ndeyo na ndũkareke amenyeke nĩ yakwa, na wareke amenyeke nĩ yakwa no ngũkũraga na wehere yuthi-inĩ biũ, no menye nawe nĩ wacamba tondũ woneka wĩ mwaganu. No ũguo tiguo Ngai athanĩte kĩgongona gĩkorwo kĩhana. Ũthingu wa kĩgongona ũthiĩte kũ, ariũ na arĩ a ithe witũ? Kĩgongona kĩambĩrĩirie gũthaha mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, rĩu nĩ gũtororokia gĩtororoketie, Ngai akairio ngoro nĩ ithuĩ. Ngai akaira ngoro nĩ ithuĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Thahu ũkaingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, ũru ũkaingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, na andũ makaga gũtaũkwo na makaga gwĩkũrana. Bwana asifiwe sana. Waganu ũgekĩrwo na kũu nduma-inĩ, no ũrarehwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tarĩ ũthingu na tarĩ ũtheru. Nĩkĩo andũ aingĩ maragĩrio, ndĩronire kĩgongona kĩna irima inene mũno na kĩhana sewage, tondũ nĩ irima rĩa gũikia mahu ma atumia, na mbeca iria irathiĩ kũruta nda ici nĩ iria mũhothete, na nĩ iria mũrutĩte icunjĩ cia 10, nĩ iria mũrũgamĩtie maũndũ manyu maingĩ, mũkoiga rekei tũhande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ atũrekere. Nĩ twĩkorete moko-inĩ ma andũ aganu, na nĩ twĩkorete moko-inĩ ma andũ mathahĩtie kĩgongona. Thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova gũkorwo gwĩ thahu mũingĩ mũno, no kũrĩ na athĩnjĩri Ngai maretua athĩnjĩri Ngai a Ngai ũrĩa we, no nĩ kũnina maranina kĩhumo na kĩambĩrĩria kĩa wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ andũ aigana maiguithĩtio ruo thĩinĩ wa igongona-inĩ? Nĩ andũ aigana macaithĩtio nĩ makanitha? Nĩ andũ aigana tũcaithĩtie tũrĩ atungatĩri? Ngai tũrekere. Mwathani arogocwo. Ciana citũ irorete o irima-inĩ rĩu, acio na nĩ ũru, tondũ maandĩko matwĩra maragerithirio mwaki-inĩ ũcio na magekĩrwo arama. Bwana asifiwe sana. Na arama ingĩ nyingĩ ndikũgweta, ndũkae kwĩmena na wĩnyarare. Ngũgweta o igĩrĩ tu, ũhingũke maitho. Ũmenyekaga atĩa wĩ mũhonoki? Ũmenyekaga atĩa wĩ wa kĩama gĩa athuri a kanitha wa Theophilus? Githĩ gũtirĩ mbanji iria tũgĩkĩraga andũ? Githĩ gũtirĩ itambaya iria tũkĩohaga andũ? Nĩ kũrĩ kũndũ ciana cia ciarwo rĩ ciohagwo guoko, karũrigi gatũraga ho.
Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke na thutha hanini thiini wa ibuku ria Athamaki 23. Tareke tucokere wega kuma kamũra-inĩ ga 8 na ndukahumbĩre Jeremia tondu ndigũtarĩria ndĩrenda nĩgetha ũhingũke maitho. Nake agĩkĩruta athĩnjĩri Ngai othe matũũra-inĩ ma Juda, onamo matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru marĩa athĩnjĩri Ngai macinagĩra ũbumba, akĩmathũkia. No waigua, akĩmathũkia, akĩmagwatia thahu kuma Geba nginya Obrisiba. Ona agĩtharia matĩri marĩa marĩ mĩrango-inĩ ya itonyero rĩa kĩhingo kĩa Joshua mũnene wa itũũra. O matĩri macio marĩ mwena wa ũmotho, mũndũ agĩtonya itũũra-inĩ thĩinĩ. No rĩrĩ, athĩnjĩri Ngai acio a kũu matĩri-inĩ matiambataga kĩgongona-inĩ kĩa Jehova kũu Jerusalemu. No rĩrĩ, mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩimbie nĩ mamĩrĩaga me thĩinĩ wa ariũ a ithe wao. Bwana asifiwe sana. Ningĩ agĩthũkia Tofethi kũu gĩtuamba-inĩ gĩa ciana cia Hinomu, agĩkũgwatia thahu nĩgetha gũtikanacoke kũgĩa mũndũ ona ũmwe ũkũhĩtũkĩria mũrũwe ona kana mwarĩ mwaki-inĩ nĩguo aheo Moleku, aheo mbanji. Gakai keho gakoragwo kehithĩte mũno. Ũcio nĩ arakuire. Ona mathaga make na mbanji ciake rĩ nĩ iracokirio. Ona igĩthiĩ ũgakora ciarĩtwo kanitha-inĩ ũguo ta mĩhianano cia kĩririkano cia andũ arĩa makuire. Akahĩtũkithĩrio mwaki-inĩ mũrũguo, akahĩtũkithĩrio mwaki-inĩ mwarĩguo nĩguo aheo gakai kau. Amen. Thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgĩte thahu. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩkĩgĩte thahu. Ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩ kũrĩ magongona tũrarutĩrwo matagĩrĩire. Nĩ kũrĩ magongona methithi mararutwo matagĩrĩire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 31 o rĩngĩ thĩinĩ wa Jeremia. Ona ningĩ nĩ makĩte matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru ma Tofethi o kũu gĩtuamba-inĩ kĩa mũrũ wa Hinomu nĩguo macinagĩre ariũ ao na airĩtu ao na mwaki kuo. Bwana asifiwe sana. Mwaki ũrĩa wakĩtio na ũrĩa wakĩtio itũũra rĩrĩ rĩa Hinomu nĩ ũninĩte ũirĩtu gathirange, ũkanina anake gathirange, ũkanina ũthingu wa athuri na ũkanina ũthingu wa atumia. Ũthingu ũkaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũthingu ũkaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona ningĩ nĩ makĩte matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru ma Tofethi o kũu gĩtuamba-inĩ kĩa mũrũ wa Hinomu nĩguo macinagĩre ariũ ao na airĩtu ao na mwaki kuo. Naguo ũndũ ũcio nĩ ũrĩa itathanire wĩkwo ona kana ũkĩngĩa ngoro. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya Ngai ĩrĩa tuoragĩra
kuria twathia kuhoya uteithio, kuria twathia kuhoya ihonokero, twatengerio ni thu, nikuo turaninwo twi thiini waku. Roho wa uiru muingi wi thiini wa makanitha, roho wa ugonoraguri muingi wi thiini wa makanitha, roho wa uhoi wa mihianano muingi wi thiini wa makanitha, na ndungire na raia utambiriirie kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Witaukwo na wimenye, no tue matua mega na marumu ma kwenda Jehova Ngai waku, na withomere kiugo kia Ngai. Airitu itu manineirwo kuria maiyukiirio, anake itu manineirwo kuria maiyukiirio. Ngai ni atuteithie. Mikire mwe ya maundu iria irekwo igongona-ini ni ya kunina na kwambararia ngai ici, kunenehia ngai ici, kumahitukithiria mwaki-ini, na hari undu umwe ungenagia wa Ngai. Ngai ni akuguuragiria ukomete uguo agakuguuriria agakuonia kundu guku ti kwega, gutire na Ngai, no ugaikara okuo. Ungeririo ni Ngai ndirugamite wega ukaunjira uguthague bishop, ndironire undu munana muna hoya. Na he hindi ingi ndirathekereirwo ni Reverend Rachel muno, na mutikamwire akinjuria bishop, itari guku kungiingira nduri niki ndukoragwo na rungu, ndukoragwo na ruhiu rwa njora, ungihuria ki ramani na ndioi, na ningi kagira kahiu ka waru, na ndioi haria kahiu ka waru kaigagwo ri. Mwathani arogocwo. No ndiramwira njuguma yakwa ni kiugo kia Ngai, ruhiu rwakwa ni kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ni madarora ta muthuri ri, na ni mukundara thuri aria muri haha ri, ni ndire njuguma, ona ndire mukua, ona ndire ruhiu ta njira yeterere kana ndi nomo. Ngai itu ni mwihokeku. Ni kuri na mawira marutitwo moru makarakaria Jehova Ngai. Ni kuri na mawira marutitwo moru makairia Ngai ngoro. Airitu aitu ni guthira marathira, anake aitu ni guthira marathira. Bwana asifiwe sana. Na tugwika atia tondu mahitukithiirio miaki-ini ino ikamoha meciria, ikamanyita migwate, na igambiriria gukwira guku ndingiuma na guku ndingitiga, toni kihumo giakwa ndi wa guku, na ni uraririo kundu guku ti kwega. Itura riri ti riega, thamira itura riri ringi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai uria uri hinya, na Ngai uria twaragia uhoro wake ni arakaritio ni makanitha, ni arakaritio ni nyumba cia ihoero. Mwathani arogocwo. Tondu ciana citu ni ithiriire kuo, athuri aitu ni mathiriire kuo, atumia aitu ni mathiriire kuo. Kou nikuo maroinirwo ngingo. Guku nikuo maragonyerwo mitwe, na andu angi magakwirwo meciria makaigirirwo mathabahu-ini, makontrolagwo ni mutungatiri uria arenda, na thinjagira ngai ici ng'eni. Mwathani arogocwo. Moko matungatiri ni matuikire magwita thakame indirect, andu matekumenya na mategutaukwo. Ngai witu ni atuiguirire tha,
na moko maya nimo maraiyukia ciana citu tukamerekeria kigongona-ini gia thakame, tukamerekeria kigongona-ini kia uragani, tukamerekeria kigongona-ini gia guthaha, tondu na moko maitu no mathahu. Ngai ni atuthererie moko, ariu na arithe witu. Kwi hindi imwe ndiragira ngĩiyũkia ciana ngaringwo nĩ tha, tondu akorwo ti niĩ nĩo. Kũiyũkia mwana kĩgongona-inĩ nĩ igongona iritũ mũno rĩtataũkĩkaga nginya nĩ mũciari, no wĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ igongona rĩa bata mũno. Na rĩrĩa athĩnjĩri Ngai mataũkirwo, na haha nĩho ngũmũhe rathiri, atĩ maraiyũkia ciana igoka kũmaruta kĩgongona-inĩ, tondu ũguo nĩguo gũthiaga. Wanaiyũkia mwana eterere ũbutwo wĩra na weterere ihinda rĩaku rĩkinye, tondu Simeoni aiyũkirie Jesu Kristo agĩthiĩ gũkua, na akiuga rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, niĩ ngombo yaku, reke thiĩ na ũhoreri, ndĩthiĩre kahora, nĩ gũkorwo maitho makwa nĩ meyoneire ũhonokio wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. No rĩu igongona iria tũrĩ kuo tũraiyũkia ciana tũcierekeirie kwa ngoma, tondu nĩkuo tũhandĩte igongona citũ kuo. Ngai witũ arotũteithia. Ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Herode nĩ kũigua iguire kwĩna mũthamaki mũciare thĩinĩ wa Ayahudi. Akĩmenya tũtũ tũkenge nĩ ngũtũraga. Ũmũthĩ ũyũ tũtiroragwo na rũhiũ, tũroragwo spiritually tũkenge, tondũ no tũragĩciarwo. Na tũramenya gatagatĩ-inĩ ga tũkenge tũu kũrĩ na athĩnjĩri Ngai, kũrĩ na thamaki. Rĩu athĩnjĩri Ngai maramba gũtũhihinyĩra kũrĩa kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Arĩ aitũ na airĩtu na anake aitũ mathirĩire kũ? Mathirĩire moko-inĩ ma atungatĩri, ũira wa ma. Ĩta wĩcirie atĩrĩrĩ, mwana ũcio waku wĩna mĩaka 21 rĩ, aiyũkĩirio kũ? Amũrĩirwo kũ? Mũtungatĩri ũcio wamũiyũkirie rĩ, acukagwo atĩa? Ndikwenda kũmũcokia na thutha mũno. Ona ningĩ nĩ makĩte matĩri ma kũndũ gũtũgĩru ma Tofethi, o kũu gĩtuamba-inĩ kĩa mũrũ wa Hinomu, nĩguo macinagĩre ariũ ao na airĩtu ao na mwaki kuo. Naguo ũndũ ũcio nĩ ũrĩa itathanire wĩkwo, ona kana ũkĩngĩa ngoro. Tareke tũcoke na haha ũguo kamũra-inĩ ga 30. Nĩ ũndũ ciana cia Juda nĩ ciĩkĩte maũndũ moru ikĩonagwo nĩ niĩ. Ciana ici cia Juda nĩ ciĩkĩte maũndũ moru ikĩonagwo nĩ Jehova. Nĩ ciĩkĩte maũndũ moru ikĩonagwo nĩ Ngai. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ rĩrĩ, mĩhianano ĩrĩa ĩrĩ thahu rĩ, mamĩkĩrĩte o kũu nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, magakĩmĩthahia. Nyũmba ya Jehova nĩ thahu. Mĩhianano ĩrĩa ĩrĩ thahu nĩyo ĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũhotanĩra, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩngwendaga wĩyũrie atĩrĩrĩ, nginya hau nginyĩte mĩaka ĩyo ndĩ nayo rĩ, tamba ũtige kũrora ũhoro wa material things.
Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kuongerereka nyongererekaga kana nĩ gũthirathiraga? Kũrĩa ngũrĩire rĩ, nĩ ndona ũndũ ta ũyũ. Wĩna ihinda rĩa gũthara mwarĩguo, wĩna ihinda rĩa gũthara mwanake waku, wĩna ihinda rĩa gũthara ciana ciaku. Nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova nĩ tũmĩthahĩtie tũrĩ atungatĩri, na tũmĩthahĩtie nĩ ũndũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũririkana, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arokũhotanĩra na ahotanĩre. Ngai arohotanĩra anake aku, na Ngai arohotanĩra airĩtu aku, Ngai arohotanĩra ciana ciaku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini gaka ga 30 harĩa gagĩũka kũrĩkĩrĩria atĩ naguo ũndũ ũcio nĩ ũrĩa itathanĩte wĩkwo ona kana ũkĩngĩa ngoro. Andũ aya nĩ marekiriĩtĩra maũndũ mao, no ũndũ ũcio Ngai ndathanĩte wĩkwo ona ndũrĩ ngoro-inĩ yake. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio Ngai ndathanĩte wĩkwo ona ndũrĩ ngoro-inĩ yake. Nĩ kiugo kĩritũ. Ngai witũ akĩnjarĩria na kiugo gĩkĩ nĩ ruo na thĩna. Mwathani, airĩtu aya morĩra kũ? Na maroiga tũkũrĩire kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, maroiga tũkũrĩire kanitha-inĩ mũna, maroiga tũkũrĩire kanitha-inĩ mũna. Niĩ baba wakwa wa kĩroho, na nĩo maraingĩra igongona-inĩ cia lesbianism, o makiugaga baba wao wa kĩroho. Nĩo maraingĩra igongona-inĩ cia gayism, o makiugaga baba wao wa kĩroho. Ka baba wao wa kĩroho arĩ ngĩ. Nĩ kĩgongona kĩrĩa mahandirwo thĩinĩ wakĩo gĩkĩmera na mawaganu matiganĩte, to nĩ gĩa kũhurunja. Mwathani, athuri aya magũrũka ũũ na atumia aya magũrũka ũũ rĩ, na nĩ athuri a kanitha na atumia a kanitha rĩ, nothe nĩ kuga Mwathani agocwo. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Nĩkĩ kĩũru? Nĩ makanitha-inĩ marĩa marĩ, nĩ igongona-inĩ iria marĩ thĩinĩ wacio, ũndũ tũtangĩtĩkĩra kwĩrwo kana kũrutwo. Mwathani arogocwo. Tarora nĩ maciaro marĩkũ maciaragwo nĩ athĩnjĩri Ngai a igongona icio? Nĩ maciaro marĩkũ maciaragwo nĩ atungatĩri a igongona icio? Ũgũcoka ũgĩciare, kaĩ thabibũ ĩtuagwo cigua-inĩ? Nĩ to nginya ũgĩciare kĩrĩa thoguo wa kĩroho aragĩciara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ gĩatũma mbugĩrĩrie ĩno ĩnenehe ũguo Mwathani? Andũ aya makĩrereirwo kiugo-inĩ gĩaku, niĩ ndarũthĩrire ndĩrakĩona marereirwo nyũmba-inĩ yaku. Ĩrĩkũ? Kũu ndirĩ, kũu nditũraga, kũu nĩ ndathamirio. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ maingĩririe maũndũ methahu thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩrĩa ĩtanĩtio nani. Bwana asifiwe sana. Nĩ maingĩririe maũndũ methahu thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ maingĩririe maũndũ me magigi
ciana handu ha kurerwo na kunywa iria ria kiroho cikihithania makiria migate iria irehagwo thiini wa nyumba-ini ya Ngai na makiruta mahu nayo thahu ukioneka Ngai arotuiguirira tha Ngai aroturirikana Ngai arotuiguirira tha na Ngai witu aroturirikana ariu na ari a ithe witu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai ni ari na tha nyingi na ithuĩ Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu atuiguirire tha maundu-ini mothe ndiganĩirwo ndina tũmaĩ haha ni tũrũrũ Ngai witu ni mwihokeku haleluya nyumba ici cia ihoero ni tuciĩkĩrĩte thahu ni tuciĩkĩrĩte thahu ari na ari ithe witũ na to thahu wa ũmaraya ni thahu nginya wa gwĩka ciĩko ciĩ magigi marĩa matarĩ nginya ngoro-inĩ ya Ngai maria tangĩeciririe ni gwĩka ciĩko ciĩ magigi ma kũnyũrũria Ngai ũyũ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ ati o kũu nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa magakĩmĩthahia nĩ ũraigua nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova nĩ thahu nĩ thahĩirio kĩgongona-inĩ andũ a Ngai arĩa metagwo anabii nĩ magarũrũkĩte arĩa metagwo atũmwo nĩ magarũrũkĩte arĩa metagwo athĩnjĩri nĩ magarũrũkĩte Ngai tũiguĩrĩre tha Ngai tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ nyũmba ĩno yaku nĩ thahu nethahaga andũ magĩetha ũtonga na hau ndiendaga gũtiga Bwana asifiwe sana kũu nĩkuo airĩtu aitũ moinĩirwo ngingo kũu nĩkuo anake aitũ moneirwo ngingo kũu nĩkuo athuri aitũ na atumia aitũ magonyeirwo ngingo magateo to nyũmba nĩ thahu na te ati arĩithi matiũĩ nĩ moĩ ti atĩ arĩithi matiũĩ nĩ moĩ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 32 na atĩrĩrĩ tondũ wa maũndũ macio Jehova ekuga atĩ matukũ nĩ magoka marĩa kũu gũtagacoka gwĩtwo Tofethi ona kana gĩtuamba kĩa mũrũ wa Hinomu no gũgetwo ũũ gĩtuamba kĩa rĩũraganĩro nĩ ũndũ kũu Tofethi gũgathikanwo o nginya kwage handũ hangĩcoka gũthikanwo aya nĩ twaiguanĩra nĩ waigua mũndũ wa Ngai brother my sister
gikuo kiritu gikwambiriria guku gituamba-ini giki guku nyumba ino ireitania na nyumba ya Ngai no nikuo thahu ihurite igutwika iganjo takururira hau na wandike date yo muthi ukururira 32 wega ni njikagira star haha na nireke ngururire ndiendaga gukururira ni tutathomete nawe Ngai witũ akũrathime mũno na agwĩke wega nĩ tũiguanĩra ndungata cia Ngai na atĩrĩrĩ tondũ wa maũndũ macio Jehova ekuga atĩ matukũ nĩ magoka marĩa kũu gũtagacoka gwĩtwo Tofethi ona kana gĩtuamba kĩa mũrũ wa Hinomu no gũgetagwo ũũ gĩtuamba kĩa rĩũraganĩro gĩtuamba kĩa rĩũraganĩro nĩ ũndũ kũu Tofethi kũgathikanwo o nginya kwage handũ hangĩcoka gũthikanwo tũhuri tũiyũrire atĩ kũu gũtigacoka gwĩtwo Tofethi hĩndĩ ĩngĩ na gũgakuo nginya andũ mage kũndũ mangĩthikana ariũ na arĩ ithe witũ Mwathani arogocwo atĩ matukũ nĩ magoka marĩa kũu gũtagacoka gwĩtwo Tofethi ona kana gĩtuamba kĩa mũrũ wa Hinomu mũrũ wa Hinomu ndenda tũnyite haha nĩgetha tũtwarane mũrũ wa Hinomu kĩrĩa kĩgongona gĩtongoragio nũ nĩ Bishop Gĩthirĩ kũrĩa andũ matihikaga kũrĩa Single Mothers arĩa maiyũrĩte kuo nĩ ingĩ na Single Fathers gũtikĩmenyekaga nĩ atĩa we Gĩthirĩ nĩ ahikanĩtie ĩhĩ nĩ acereirwo ituamba icio nĩ cirarũgamĩrĩrwo nĩ igongona nĩ ikũharaganio Mwathani arogocwo kwĩ makanitha megwethwo mage no kururire muthingi wothe utahandĩtwo nĩ Ngai awa nĩ aroka kũũthengia na kwanja ũyũ wa kwĩhithania Ngai nĩ aroka kũũthengia rekei tũtikehithanie na kĩgongona Bwana asifiwe sana tutikehithanie na kĩgongona kĩa Ngai ndũkehithanie na kĩgongona kĩũrĩa ũrĩ hinya Tũthome thĩinĩ wa kamũraini ga 33 nacio ciimba cia andũ aya igatuĩka nyama cia kũrĩo nĩ nyamũ cia rĩera-inĩ ona nyamũ cia gĩthaka na gũtikoneka mũndũ ona ũmwe wa gũcirira gũtikoneka mũndũ ona ũmwe wa gũcirira Mwathani arogocwo Take njokere rĩngĩ kamũraini ga 33 nacio ciimba cia andũ aya igatuĩka nyama cia kũrĩo nĩ nyamũ cia rĩera-inĩ ona nyamũ cia gĩthaka na gũtikoneka mũndũ ona ũmwe wa gũcirira mũndũ wa kũrira nyoni icio mũndũ wa kũrira nyoni icio ciana citũ nĩ ithahĩte na igathahĩra igongona-inĩ cia Ngai Ngai nĩ athatũre kĩrĩa gĩthatĩirio kĩgongona-inĩ Ngai nĩ athahũre kĩrĩa gĩthahĩirio kĩgongona-inĩ Bwana asifiwe sana twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 34 hĩndĩ ĩyo nĩguo ngagĩtũma hĩndĩ ĩyo nĩguo ngagĩtũma matũũra ma Juda
ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu gũkire ihoru, gũtige gũcoka kũiguo mĩthako. Haha thikĩrĩrie mũno, gũtige gũcoka kũiguo mĩtheko na mĩgambo ya gĩkeno, ona kana mũgambo wa mũhikania, ona kana wa mũhikio, nĩ ũndũ bũrũri ũyũ nĩ ũkanangwo biũ, ũtigwo ũtheri ũtarĩ kĩndũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo niĩ nĩ kũnjĩkĩraga guoya na gũkanjĩkĩra kĩeha, tondũ ongorwo kũrĩ andũ mahĩtithĩtie andũ njĩra ya muoyo-inĩ na njĩra ya ũthamaki wa Ngai, nĩ ithuĩ arĩa tũkorwo twĩ front line kwaria kiugo kĩa Ngai. Na niĩ rĩ, Ngai nĩ andeithie, we rĩ, Ngai nĩ agũteithie. Mwathani arogocwo. Kĩeha gĩothe nĩ gĩgũthengio, gĩkeno gĩothe nĩ gĩgũthengio, mĩanũko yothe ĩrĩa ĩthiaga ĩkĩananagio na kũu bara-inĩ nĩ ĩgũthengio. To gũkorwo o nawe wanainĩkanio handũ na ũgathinĩkanio handũ. No Ngai nĩwe ũkuoyete, Ngai nĩwe ũkũririkanĩte, Ngai nĩwe ũkũhotanĩire. Bũrũri ũyũ nĩ ũkwanangwo, thĩ ĩno nĩ ĩkwanangwo biũ, ĩtigwo theri gũtarĩ kĩndũ. Rekei tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Gũgĩũka kwanangwo na gũgĩũka kũninwo gũthire biũ, ithuĩ twĩyoerwo nĩ ũrĩa wĩ hinya, tũthiĩ tũkehurũkĩre. Ikeno ici na mĩtheko ĩno nĩ ĩgũthira, ruo rũrũ andũ magerithĩirio thĩinĩ waruo nĩ rũgũthira, mbara ici andũ magerithĩirio thĩinĩ wacio nĩ igũthira. Mwathani arogocwo. Maheni marĩa mahenanĩirio makanitha-inĩ na igongona-inĩ nĩ megũthira. Na tondũ mwene wĩra nĩ aroka kũrora wĩra rĩ, ũgũkorwo ũhandĩte kĩ? Ũgũkorwo ũrutĩte wĩra ũrĩkũ? Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ arotũhonokia mũno. Ngai aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ atũhonokie ariũ na arĩ ithe witũ, na tũikare wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa marĩ thahu me thĩinĩ wa nyũmba ĩno, toguo maandĩko matwĩra, me thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova. Maũndũ ma kũinĩkania, ma kũninana, ma kũũragana, mohoi wa mĩhianano me thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova. Tũgwĩka atĩa? Nĩ kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na kũrũgama wega wĩtĩkio-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũgetiranie na mũtungatĩri waku, wĩtiranie na Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ kũrĩ maũndũ marĩ thahu mekĩkĩte, kũrĩ maũndũ marĩ thahu mekĩtwo igongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ atũhonokie na atũthare. Nĩ twaiguanĩra ndungata cia Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũriĩra na kĩngĩkũmenyerera wega ta kiugo kĩa Ngai.
kiugo kia Ngai no gikumenyerere wega gikugitire wega ugituika wa gugithomera na Ngai agakuhe roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Tondu maundu maria mari magigi maingi me nyumba-ini cia Ngai. Thini wa kanitha wa andu 50 ukoraga andu 20 andu 10 ni marutite mahu na marutite mahu ma pastor wao. Andu 5 ni mahoete mihianano maratwaritwo ni nyina wa ng'ania uria turecera wa kanitha. He anake 3 ni gay. Airitu ana ni lesbian me thiini wa yuthi. Kigongona gigathaha. Baba wanyu wa kiroho nake ri ndareigua ndaremenya ndaretaũkwo niwe watukanirie tene. Nĩ ta mũtungatĩri ũngĩ ũratũthekirie mũthenya ũngĩ na nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ atĩ atwarĩire baba wake wa kĩroho taithi agĩta mũtungatĩri ũngĩ. We mũnene mũtungatĩri he kĩrimũ kĩarehe gĩcunjĩ gĩa 10 handũ ũke tũnyue gacohi. Haiya akĩrigwo atĩ kandathire kũ, ndoka tũnyue kawaini, ndoka tũnyue gacohi hana tũrĩ nyama twakĩreherwo taithi nĩ kĩrimũ kĩ haha. Mũtungatĩri ndĩrahingũrĩire kanitha na haha. Haiya ũndũ ũcio ũkĩamba kũmũmakia na ũkĩamba kũmũhũra kĩrĩgo kandĩroimĩrĩire kũ. Andũ aingĩ nĩ tumagĩrĩra moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici. Ahũrire mũtungatĩri mwenzake manyuaga nake. Ũmũthĩ hana atĩa niĩ nĩ ndareherwo taithi haha ĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ndareherwo taithi tweragwo na Reverend Rachel kwanja tweragwo mũthenya wa Friday mahoya ma Friday kũrĩa Kawangware. Nĩ ndareherwo taithi ha nĩ kĩrimũ kĩ haha ĩ na ũramwĩta kĩrimũ ne hau. Ndoke tũthiĩ tũkanyue ĩrĩ na tũrĩe nyama mĩhehu. Kĩu nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo. Ndoke tũkanyue mũhehu na indo igĩũkire. Hallelujah. Nĩ twarĩkia chapter 7. Rĩu ũngĩka atĩa? Bwana asifiwe. Inyuĩ ona andũ a gwĩtwara mbeca cia andũ aya kĩrabu-inĩ ndũthi wĩhumbe no kĩrute wĩra wa Ngai. Ngai nĩ atũiguĩrĩire. Andũ a Ngai mwathani arogocwo. Tũtikĩonana ihwa-inĩ ndiakĩmũtiga moko-inĩ ma Rachel wa kuria. God bless you.
muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ kanya
rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania irĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie humbĩte ũthingu ta tuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ
Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake gĩathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.